Umuthi turakungwira thigũkũ ya Mũtheru Mathias. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa Atũmwo 1 kamweri ga 15 nginya ga 17 ka 20 nginya ka 26. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ macio Petero akĩrũgama gatagatĩ ka arĩa metĩkĩtie, no marĩ gĩkundi kĩa andũ ta 120 monganĩte, akĩmeera atĩrĩ: arata akwa thĩinĩ wa Mwathani, no mũhaka maandĩko mangĩahingirio marĩa Roho Mũtheru aaririe o mbere na kanua ka Daudi, akiuga ũhoro wa Judasi ũrĩa watongoririe arĩa manyitire Jesũ. Amu Judasi arĩ ũmwe witũ na nĩ ahetwo wĩra hamwe na ithuĩ. Tondũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi kwandĩkĩtwo atĩrĩ: mũciĩ wake ũrotiganĩrio, gũtikanagĩe mũndũ ũgũtũũra kuo. Ningĩ nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ: mũndũ ũngĩ nĩoe wĩra wake. Nĩ ũndũ ũcio no mũhaka mũndũ ũngĩ atuĩke mũira hamwe na ithuĩ wa kwĩra andũ atĩ Mwathani Jesũ nĩ ariũkire kuuma kũrĩ akuũ. Mũndũ ũcio agĩrĩirwo gũkorwo arĩ ũmwe wa andũ arĩa matũire hamwe na ithuĩ ihinda rĩrĩa rĩothe Jesũ atũũraga na ithuĩ, kuuma rĩrĩa Johana abatithanagia nginya rĩrĩa Jesũ eheririo kuuma kũrĩ ithuĩ agĩtwarwo igũrũ. Nao makĩrũgamia andũ erĩ, Josefu ũrĩa wetagwo Barasaba na agetwo na rĩtwa rĩngĩ Jusito, na Mathia, makĩhoya makiuga atĩrĩ: Mwathani, we ũĩ ngoro cia andũ othe, tuonie nĩ ũrĩkũ wa aya erĩ ũthuurĩte wa kũruta wĩra na gũtuĩka mũtũmwo handũ ha Judasi ũrĩa wathire handũ harĩa harĩ hake. Nao maikia kura, Mathia agĩthuurwo, nake agĩtuĩka ũmwe wa atũmwo acio angĩ 11. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuuma Thaburi 113, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Aleluya. Gocai Mwathani, inyuĩ ndungata cia Mwathani, gocai rĩĩtwa rĩake. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo kuuma rĩu nginya tene na tene. Icokia: Aleluya. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo kuuma irathĩro nginya ithũĩro. Mwathani aathaga ndũrĩrĩ ciothe, riiri wakĩo rĩ na kũu igũrũ rĩa igũrũ. Icokia: Aleluya. Gũtirĩ ũhaana ta Mwathani Ngai witũ, aikarĩire gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki na kũu igũrũ rĩa igũrũ, no nĩ ainamagĩrĩra acũthĩrĩrie igũrũ rĩa thĩ. Icokia: Aleluya. Oyaga thĩĩni na igũrũ akamaruta rũkũngũ-inĩ, akaruta arĩa abataru kĩara-inĩ, akamatua arata anene o anene a andũ ake. Icokia: Aleluya. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Ti inyuĩ mwathuurire, nĩ niĩ ndamũthuurire na ngĩmũtũma mũthiĩ mũgaciara maciaro maingĩ marĩa magũtũũra. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 15:9 nginya 17. Yesu akĩĩra arutwo ake atĩrĩ: o ta ũrĩa Ithe witũ anyendete, noguo o na inyuĩ ndĩmwendete. Gĩikaragei thĩinĩ wa wendo wakwa. Na rĩrĩ, mwathĩkĩra maathani makwa, nĩ mũrĩikaraga wendo-inĩ wakwa, o ta ũrĩa niĩ njathĩkĩire maathani ma Awa, ngaikara wendo-inĩ wake. Ndamwĩra maũndũ macio nĩguo mũgĩe na gĩkeno gĩakwa, na nĩgetha gĩkeno kĩanyu gĩkinyanĩre. Narĩo rĩathani rĩakwa nĩ rĩrĩ: endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ, o ta ũrĩa niĩ ndĩmwendete inyuĩ. Gũtirĩ mũndũ wĩna wendani mũnene gũkĩra ũyũ, atĩ mũndũ no arute muoyo wake nĩ ũndũ wa arata ake. Inyuĩ mweka ũrĩa ndĩmwathĩte, mũrĩ arata akwa. Ndigũcoka kũmwĩta ndungata rĩngĩ,
amu ndungata ndikoragwo ikimenya uria mumiathi wayo areka. Ndimwitaga arata ni tondu nindimumenyithitie maundu mothe maria njiguite kuma kuri awa. Ti inyuĩ mwathurire, ni niĩ ndamuthurire na ngĩmũtũma mũthiĩ mũgaciare maciaro maingĩ maria magũtũra. Nake awa nĩ arĩmũheaga kĩrĩa gĩothe mũrĩhoyaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa. Ndakĩmwatha atĩrĩ, endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Mũtheru Mathias niwe wathurirwo nĩ atũmwo atuĩke mũtũmwo wa Kristo ithenya rĩa Judas Mũiskariota ũrĩa warĩkĩtie kwĩyũraga akunyanĩra Yesu. Atũmwo matuire itua rĩu thutha wa mahoya ma kũũria Ngai amaguũrĩrie nũũ amũrĩte, na matongoretio nĩ Roho magĩikia kura. Mathias agĩgĩtaranĩrio na atũmwo acio angĩ 11. Injili yatwĩra atĩ ona ithuĩ Yesu nĩ atũthurĩte nĩguo tũciarage maciaro ma wendo, maciaro marĩa monanagia atĩ ũthamaki wa Ngai wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ. Ngai nĩ agũthurĩte gĩtuĩke wa gũcokia ngatho nĩ wega wa Ngai na ũikarage thĩinĩ wa Kristo Yesu, tondũ hau nĩho hena gĩkeno gĩkinyanĩru. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.